Arutwo aya matabanirie mũrũrũngano kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi nginyagia nja wa mbunge ya bũrũri gũtwara mateta mao, makiuga arutwo atandatũ nĩ moragĩtwo mwaka mũthiru nĩ maobitha a borithi na makinya matikinyũkĩirio maobitha aya. Na tumeona polisi wakiua wanafunzi kiholela holela. We have come here at the National Assembly expecting nothing less than justice. And this is what, as university student leaders, we are coming out strongly and saying, no, enough is enough. Nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia, Senator John Kinyua nĩorĩtie thirikari ya kaunti gũtambia tabarĩra cia waki wa barabara nginyagia matũũra-inĩ rungu rwa mũbango wa Smart Town handũ ha kũrora o barabara cia taũni cia Nanyuki na Nyahururu. Bara citũ andũ aitũ tiga ĩno ya rami gũkũ thĩinĩ ũngĩthiĩ ũgĩceraga matũũra Ngai wa muoyo bara ici nĩ njũru mũno makĩria. Na ngera mũndũ ũgwetwo gavana tondũ niĩ ndĩ Kinyua nĩ ndehete mbeca kaunti ciarĩ 3.2 billion rĩu nĩ nyongereire, we have 4.2 billion. Na kũrũmĩrĩra ndereti ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩgiĩ kũnina gĩtĩ kĩa mbunge ya kaunti, atongoria matiganĩte nĩ mamenereirie mĩario ĩno makiuga kũnina gĩtĩ gĩkĩ kĩa atumia nĩ kũmauma mĩeke ya gũkinyia tabarĩra cia ũkũria matũũra-inĩ. Yule mtu atakuja huku asunguke akiongea maneno ya kiti ya wamama, mumwambie afanye ile kazi mlimshaguria na musimpatie kura. Ndio sisi akina mama 47 tumeungana Kenya hii. Agenda yetu maendeleo kwa kina mama, maendeleo kwa people living with disability, maendeleo kwa vijana. That is our right and we will continue fighting. Hii kiti wacha kusema itolewe, inatakiwa iongezewe. Na kuo Mara, njogu igĩrĩ nĩcionekete ikuĩrĩire rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Olraro Mara kaunti-inĩ ya Narok. Kũrerĩkana njogu ici ikuĩte thutha wa kũrĩa mahuti mararĩ na ndawa ya kũraga tũtambi. Ũndũ ũyũ ũkĩte mweri ũmwe tu thutha wa riboti ĩngĩ kuonania njogu 26 nĩ ciĩrĩga gũkua rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara mũthia-inĩ wa mwaka wa 2017. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ Nyamũ.